Rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ ũnyihu wa ndawa cia ARVs iria ihũthĩkaga nĩ arwaru a HIV kũhũrana na marũrũ ma mũrimũ ũyũ mĩĩrĩ-inĩ yao. Mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩa AIDS Health Foundation gũkũ bũrũri-inĩ, Ndagĩtarĩ Samuel Kinyanjui, arĩ tabarĩra-inĩ ya Ndurumeni ya Inooro TV, augĩte ũũ nĩ ũgwati ũng'etheire ũgima wa mwĩrĩ wa arwaru a HIV, amu thigari cia kũhũrana na mĩrimũ mĩĩrĩ-inĩ yao ciĩkagĩrwo hinya nĩ ndawa ici. HIV yũragaga thigari ciothe cia mwĩrĩ ĩgagũtiga atĩ ona homa ĩngĩhĩtũkĩra hau itũra rĩa kwanyu nĩ gũkũraga. Rĩu maũndũ marĩa na ikuũ iria tuonaga mĩaka ya 1996 1990s tũtingĩenda kũmĩona. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ahinyaraga ũguo nginya agatuĩka na wa gũthikwo na mũnyore, ndigwĩciria nĩ maũndũ tũngĩtĩkĩra kuona ihinda-inĩ rĩrĩ. Ihinda-inĩ rĩothe bũrũri wagĩrĩire gũkorwo na ARVs cingĩtwara arwaru ihinda rĩa mĩeri 9, no rĩu gũkinyĩte handũ arwaru maraheo ndawa cia kũmatwara kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe, ciathiĩ mũno igatuĩka 2, kũrĩa cuba ĩmwe ya ndawa ĩrĩa yagĩrĩire gũtwara mũrwaru ũmwe kwa ihinda rĩa mĩeri 3 ĩragayanwo nĩ arwaru makĩria ya 3. Gacuba kau gathondeketwo nĩgetha ndawa icio igaikara hau ciĩ safe, ciĩngunĩkire wega, itikae gũthũka kũgĩa gĩko kana kũra. No rĩu gacuba kau tondũ wa wagi wa ndawa ici ĩrabidi marĩgĩtarĩ magakunũra magatumũra nĩgetha ũkĩgaĩrwo nĩguo agae kanyamũ kau kagaĩrwo andũ 3 na 5. Gĩcunjĩ kĩa 90 kĩa arwaru a HIV nĩ maranyua ndawa ici gũkũ bũrũri-inĩ, na gĩcunjĩ kĩnene kĩao gĩkahotomia virus ĩno, ũndũ ũrĩa ũteithĩtie kũnyihia gũtamba kwa mũrimũ ũyũ. Guoya mũnene nĩ gũcokia ũguni ũyũ wothe na thutha. Na Kenya nĩ kĩonereria gĩa ũrĩa bũrũri ũngĩhũrana na mũrimũ wa mũkingo gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Afrika. Tondũ nĩ tũhotete andũ aitũ gĩkĩro kĩa 90%, 90 harĩ 100 nĩ tũhotete kũmacaria makamenya mena mũkingo na makanjĩrĩria ndawa. Harĩ acio gĩkĩro kĩa 76 76 harĩ 100 nĩ mahotete gũkorwo on treatment na magakorwo masuppressete virus. Atĩ ona ũngĩmũthima thakame-inĩ yake ũguo ndũngĩona virus. Ĩhũrĩtwo nĩ ndawa icio tondũ nĩ ndawa njega, ĩkaninwo na ndũngĩmĩona. Umenye kunyua ndawa mũndũ ta ũcio ona angĩcera kũrĩa angĩcera ndangĩtambania mũrimũ ũyũ. Kuma mwaka wa 2000 nĩrĩo bũrũri wambĩrĩirie kwamũkĩra ũteithio wa ndawa cia ARV kuma kũrĩ USAID. Ngĩribotera Inooro TV, Getwa Karo Kinyugo Mwaura.